kone joyera to yangoro. Ona toke nyorona timesa tutari. Kayo to ina kone joyera to yangoro. Atiriri. None wega spotting them. Yes. Okay, spotting modo sio tena ni hoka wega muno. Especially go ikoraga ati mwembethe mwana mwikaranite na ringi no one of your friends. Yes, na asoka tuke na unira mutumia waku ritho. Ona ko ti mutumia waku. Ideno igwa. No eliko hizi. Boduri. Yes. Arudi ya hotu. Na ni cross board. Yes. Watu wako na njaa bwana. Pande zote watu wako na njaa. Atiriri matuko maria ngoretwo thino ri ndi tumaundu tuingi muno nyonete. Yes. Ni nyonete mundu akingira kirabu na muhiki no anyita akauma atari nake akauma atari na ni nyonete akingira na muhiki akaime muhure akiriraga na matare na muhiki ucio ni nyonete maundu maingi muno. Yes. Ni nyonete mundu ena muhiki akaingira na muhiki kirabu akauma matari nake na ni akuge na ni akonana kana muhiki wake ucio ekuonekaga wega muno ekuonekaga wega muno ni wake ona niwe mekuingirite nake ona utwarora CCTV camera igatuone megutonyete nake na ni andu maima na wendo munene muno na ni andu macokire mari a nguku macoka mambe guikurukia naki na kinywaji hacoka hoka. Yes. Aria matoragia kwa nyina kurairwo nu maradi wathie kahinda tondu mwemetha-ini mweri arutaga mbia agaikurukia na guku uguo na guku rungu akanaganira mbete tano ni mbete tano amekonjete oguo wega muno riu hindi onawe ati wi haria ati anga mwina boys ange hau akaciathire ciaikurukire agokera agathie na hau thiini hagakorwo ringi ni ekira namba ya thimu ndake ngwire yambagiriria uguo yes mambagiriria kwanja na maguru kana maitho kwanja nimo mambagia mbere gucemania we urore thera kungiri ndugiukire we ata maitho mageka atia gaka ni kaindo gakwa maitho magacenjania cietagwo ki nyamu ici cietagwo short wave yes magacenjania marikia gucenjania nyamu icio reke ngwire ri kuma hau na guku rungu maguru-ini ri kwaya gukorwo kwina maundu mangi marathie na mbere. Yes. No kona mundu by the way ukarigagwo ni kenyitire ngirathi uguo ndirarekia kumbe na guku uguo rungu wa maguru ri kwina ragwa jinge irario na kugicaina ni marahutania na gicaina kirario na kuguo andu reke ngwire people. Yes. Andu matire na gweterera riu nowadays ni kio raigwe wakirwo atiriri we wacha hiyo maneno bwana thi ugethe wacoria waku atia asante sana Waitiki kunyamaiga inuke ona ni roguo nguga no andu ni maririte. Yes. Andu ni maririte we kagira wega irabu-ini gutiendaga itheru tiendaga itheru kwaja ucoke utuike ati muikarite haria balcony-ini balcony niho muikarite ndukanende usikaga itaka ireke haha njire anake for free aikorwo niguo ndwina mahinya wega ri tia kwenda gutwara mundu haria balcony-ini ati mitoke ngiingira na makiingira ni aramona uria parking-ini ni ria arona parking ndukanende ndukanagerie ni tahadhari angikwira arenda muikare balcony riu umenye hau. Yes. Ni kaput no moge kuinukania na ringi ni first date. Yes. Yes, there was even a time that I saw another guy. He's a guy that I also know even today, but he got married, but
twageretie kumukiria karema twamanire aririte twamanire kumutwara kero tukamuthambia thiu tondu ana maithori guku iyo angiraga kauga mbu yes what happened you know he bought the lady Amarura. Yes. And that one Rita. Yes. Yes, and the lady swallowed. Yes. And kibaki pale kidogo. Ex wa mundu cio ri. Ndio kule umire. Wa muhikio cio. Ndio kule umire. Na ndio kwa riu mundu ni anyuite ka Marura kidogo. Ati kidogo. Atigetie kanini 1 liter nene. Na anyuite 750. Tiari. Yes. Atigetie ka 250 hari akienda. Anyita. Ex wa mundu cio ri. Ithu thio kule ngira na twari methe imwe. Thio kule umire. Oka nake amuona ri. Gweci agiciria ke atia amugeithie. Wanyita na agitugeithie tondu na hatikire moru ndu hakire na mundu akimenya na ndagikigeithie ucio wika amutige. Wanyita bas ayoka ikimugeithia aikambia gutugeithia haria hera na gwatiriri ati uko aje so nini muigi ucio agiukira akiambia kurira akimuhagia kimwenyitirira da get it over it akiambia kurira ugi akiambia kurira yes kada na yoko geciria kiona riri opportunity riri iringa riri arucuthiru riri tiroa atire muguta atire muguta ni moja kwa moja mautiano ketonya naga amurekirie magamba agapagirira ndagika ithano amunyite ndagika ithano kana kwali reke atia yes ndakuruga andika mabuku murato cio wakwa yo naka woka na yo andika mabuku ni aria matoragia kwa nyina kurairwo no ana uti kumuria menau aca yes aria marekanirio guo ri buingi cio ndaiguire erakande watiriri wait tutaongea we shall talk so let me catch up with him we are going to talk no anyita yes magithima gaikarira coach yoko okuria ona gethoro ria jua hiwete na no johie maitho firi sie ndogo muno joy na maithori abe kurira abe ya kurira hau yes kaya gegire kaga aza tathire kumuthambiria maithori na kuu rangire gaga ni bila le ajo ya ngiri 3 no wari ngiri 5 no warihire Amarura icio no warihaga akira kaiga my god oh god kai no I can feel the pain can I hear the pain of that guy otigetona biro hau no na mundu wakue hari o mathire coach ndio no hii mundu amena ekirito magogo cia haiguru na ngozia waiti ngekuire na iratu itari thogithi kana gako kana tari ici cia tumia iko gitine tindio gitagwo atia atu itari thogithi aigana ire maguru au mena kitu gitagwo mena a very heated conversation yes no mena hari ogu na ona muigi uria ukugaga niwe waku no kuingirite nake na no ka introduce arata akuate niwe waku niwe uraheana uhoro uria no gwitikia retikia raina ini yo mutwe ari ex wake gucia maka jire hapo no I can feel the guy Nari toro mwandiki wa mabuku andiki mabuku ti aroi ona matire inagene ona matire makerere aza
Ethi ikare thia ndike rugano. Andike rugano. Kwĩra gatirĩrĩ thĩinĩ wa mathaa 28 warĩkia kũruta wĩra mathaa 22 merĩ ikara thĩ wambe ũingĩrie guoya tu wabsorb guoya wa gwĩtigĩra andũ tondũ andũ nĩ agwĩtigĩrwo. You can imagine mũndũ akũnyuĩte nyamũ ĩyo na ndamĩkuire aca amĩtigire hau amĩtigire hau agĩthi magaikara harĩa kochi-inĩ rĩu maragia ithũngũ icio maragia mwandĩki wakwa wa mabuku rĩ eroreire amarura nginya kĩrĩo ainũka tose marĩa ndĩmũririkanagia ndĩmũragia atĩrĩrĩ ndĩmũragia atĩrĩ warĩ serious nĩ mũndũ ũcio nĩ atũmire ũrĩrĩ kanĩ njoi yarĩraga. No, I had invested. No, Simon, no, I'm investing. I'm investing. Ali kamwĩra atĩrĩrĩ kamwĩra no andũ amwe tu wanjonorire ĩguo ndĩmwĩraga kũrĩrona gũtiarĩ ũndũ aca tondũ njohi na maithori nĩ irĩ ndũgũ ngamũria ndĩmũragia ngamũria atĩrĩrĩ njohi watigĩtie na mbirũ aregire kũmũtwarĩra mũndũ ũcio matigirwo nake marĩe bati kũmakĩrĩa eri bati kũmakĩrĩa ona nĩ kũnengera wĩita mpelekea unaona vule madam na hii bili yake na hiyo pombe yake ciahũranĩirio hamwe rĩu no nginya wĩra ũrĩa ithiĩ irutanio itahũre kando ũthiĩ hũre ĩyo marure ĩyo ĩike na ũkena tire ũkue njohi ciake ũthiĩ mũtwarĩre harĩa na mbirũ yake. The guy is very timid. He's very peaceful. No, he has no spine. The guy has no backbone. Ari yake nete akiriraga. Now by the way, what happened was gosi wanaga nitukianĩranire biru yo no ihinda rĩrĩa kũrĩra na kũmũkiria rĩ arĩa kamanyuĩte makanyotoka na magathi kogo nararĩra mũndũ ũtarĩ o tũrĩrigara ngĩikia maitho kora ndiramona ĩno nĩ thĩ mũthuri na gũtirĩ mũndũ wĩtha nawe aca onau akuonera kanya akũringa mũtwe ta nyoka ndangĩeterera rĩu itakĩrĩ ndona ũguo muma na mũndũ acoka akona mũndũ makanyitana ndagĩka 5 na mũhiki nĩ kũrĩra ararĩra kũrĩra no me ti atĩ nĩ handũ barabara-inĩ aca nĩ kĩrabu 5 minutes cia kũrĩra wacoka rĩkia kũrĩra ũkaigua marangia hau ũguo kidogo ũkaigua ngĩiguĩra ũyũ atĩ tutaongea, we are going to talk, we shall talk. Wacha ni catch up na huyu I'm coming. Damwiri hado uti hado muri ni aracoka amwiri tutaongea nongo yari ni ngomathi ya kuingira raini amutaithagirie kuhiru at break ali ithawada ali ex wake I came to realize later the guy was there before. Yes, and I think the lady niwe wate guteo watetwo gutigwatigitwo amona kiririkana memories rero nire kanya ngimenya we tukaria mbeto kwe ego kwira andu kana reke njira ngaria mbejere kuhagaga rume ro agio muone nyitira ndagika 5 arire ambia kurira kwira we ni mukwaria nani ndimutigo haurani nani ngerera ukigirio maithori endo gora weri atumia tutaongea wona nyitira mundu ndagika 5 ugicoka kuigua uigua ni kamani gathire ruraya riu ni karacokire ground ground wayari ni maragia hihi guku mitandaoni eri riu ni gokeeria na waitire cia thira mwaki iretereire inyitithanio
akamageithania uguo mekoraihu yes akamugeithia uguo retho karora maitho gakorwo hu kona maitho mena eri urara nginya makigeithania eye contact hana atia eni no tia muhaga na akamuthugua na guko mugo amuthugua kari murwaru abaga muthugua na guko akimwarageria matoini matare kaneti akakwira ni raithi muno kwirwa ati tutaongea wacha ni malizane na huyu then we'll talk we'll talk oizoka kuigua kama ni gatura Canada ni karokire oi ana mitambo ile akamemeka ukamwigirige Thomas Simon nina nigetwo kata tukihomoka safi.